ya turahuthira cikiuma nja. Right. Calories iria turaria ni nyingi gukira iria irauma. Koguo yathie tau ni tutuge he ni tuhingicanaga nawe ndakwira horo wa ngima nene. Haya tugakorwo irio uraria ri na wira uria uraruta ri irio ni nyingi gukira iria ureka atia gukira wira uria uraruta. That means hinya uria urabatara. That means wahuthira kiria urahuthira kiria mwiri utekubatara ri gistowagwo like fat deposit. Maguta ti moru tari kwina heho no ti maguta maingi to maguta maingi mena mathina mamo. Maguta maingi mena mathina mamo. Maguta maingi ma mwiri mena mathina mamo. Tanjira atiriri mundu ni aiguaga maguta makiingiha mwiri ni umenyaga uritu wa mwiri tondu riu ri he nguo ngirekirire utangikira ni ukuigua wina uritu muingi ri mundu ni agaga self esteem. Mundu ni aiguaga anogereire tondu tariu ta nyumba ya mumbiri tunenehaga na guku iguru na thi tugakorwo turi aceke. That means ni strainagi mahindi maku ma maguru ni uguturwo ni mugongo no kaigua thaa ciothe onogereire ukaigua nduri undu urenda ni gukiire ndurenda guthi wira ni gukiire nduri wira urenda kuruta. Yes. Riu ukakimenya maguta ni ukumenya ona nguo wikirite ri you see ona no umenye na nguo ria wikirite tariu ndakuona Madonna wi muthaka you looking very nice. No na igwa kuota kau uria gakufitite wega ri wekira ri ugakora atiriri nguo ona nginya ndirahota gwika atia ndirahota kuingira no ni iraingiraga ugacoka ugakorwo ko ni atumia ri twina layers cia maguta then tugakorwo twina nda nene nda ya mutumia no ukore nginya ikaririire haha mundu ni ikarite thi no ndeki. It's very serious. Da irahutia maru. Yes, ni uria igana. Kwe mundu koragwo na nda imwe, kwe mundu koragwo na nda igiri, ithatu na inya cigaikuruka uguo. Oko ni tairi ici cia mwena ri cigakorwo cithiete in layers. Ni maguta makoragwo mehithite hau. Ni maguta makoragwo maguta maria kwe maguta me under the skin. Na kwe maguta mena ku thiini koguo menye maguta maya ri mema mirimu mangikureherera tondu tariu ri oko ni mikiha yaku no ithie hingane na no ugie na heart attack tondu ni ona ni ukugia na pressure tondu thakame ni rageria mikiha yaku ni thiinite ni undu wa maguta koguo ngoro ni irahura muno gukira uria yagirire ukame overwork. Yes. Tondu tumikiha ni tukunderu. Thakame ni irendekana different parts of the body. No gacira ni gakunderu. Koguo ngoro yaku ni machine igakorwo ni irahuma na nikionaga ringi mundu ni agia kindu ta pressure, high blood pressure. Ndagitari no nyende kumenya atiri now apart from now gukorwo ate ni kuria tondu riu we ugituhuragira kuria no gatinda ukinjira mundu ndanoragagio ni riera no kanjariria uruto wa menyerire. No nyende kumenya atiriri are there other things ingituma mundu akorwo akinora maybe like dawa aranyua cia cukari kana hihi family planning kuri maundu mangi macongagiriria mundu kunora. Ni kuri andu maigaga it's genetic. No na ngiko ni genetics kwanyu muri anene ri no kore muci wina andu atungu na no kore amwe ni aceke but the same father the same mother. Koguo na tukiuga ni genetics ri no nginyagia turori uria turaria tondu once warora uria uraria ri ni ukuhota kunyihanyihia onoko kwanyu mukorwo muri anene ri ndugukorwo wina unene ucio ndugukorwo na maguta ma gukuraga. Kwe dawa hihi kwe mundu ngiuga ni undu wa family planning ri ni citumite atunguhe akagia na appetite ni kuri mundu ucekehaga oni undu wa dawa icio. So ungiona no ongerera muno ri no ucoke kwi ndagitari waku umwire ni ndirona ta dawa ici ri kari icio ciratuma nyongerere ki uritu uyu na uritu uyu ndongerera ri wina mathina macio wamo. Koguo wacoka kwi ndagitari ni ekuhota gugucenjeria kana kumenya kiri ungihuthira. So it's not an excuse tondu ungicoka kwi ndagitari ri ni ekuhota gukwira ni ati mundu eragwo mundu munoru eragwo ni munoru naki kana hihi ni kuri onoru mwega na onoru moru. Gutini ndakwira maguta ti moru me mwiri but not excess fat. Umenyaga atia mundu ena excess fat? Ni ukumenya tondu wa riri tariu to nginyagia ono tariu ungioka kuri ni he machine ugukinya ni kunyonia kana we obese kana we moderate. Utekuhota guka kuri ni ri ni ukuigua ukinogerera ni ukuigua
ona wakoma wina kimungorotere kiho gitari kiega ito ni uraigua ni urahingana tondu urahota kuhihia we ndurahota kuhihia wega so there are so many things ginya nguo ndirakuigana koguo kwi maundu maingi muno ni ukuhora kuona mundu ni arathithina muno ona tau kwina heo tau thaa ici andu matunguhite tondu maraiga mundu no kuria kugia urugari no tukiuga ni tukinye August niguo ndirakuhe uhoro wa ma mundu ariaga akaiga ni urugari thaa ici matire marona effects cia guikara nigetha aria urugari agaciona after tau kwagia rio kuma August kwagia kirio fiuri ukona hega ku urenda gwikira no gioko ri gitingiikira ni takioero right yes ukona mundu ni athithinaga ugathithina excess ati riu ni undu ni unenehire ri oko ni atumia haha nyondo ciragwa ri ukagia na ni undu wa guthithina haha ri ukairirira na ukagia na kuria guothe kwina foods ri mundu ni agiaga na ngumita ki nduruthi kandu he ni undu wa guthithina riu guku kwihithite ri mundu ni mundu ni gukakeuka arafu mundu ni agia na kamuruki keho gatari kega ti gwethamba utarethamba no riu ni undu wa nyama iria cigwirire kuu ri ugathithina ukagia na kiria kiuru ukagia na muruki muru yes murire watwira there are people who should eat tondu no agitwirire atiriri ngimeri engirio ni mundu wa mujengo tiyo engirio ni mundu uria wi wabici tiyo titere ongiria yua maingi ni pigo ukehuthira ndagitari wa nyua takunda mai riu ri mundu amenyaga atia ni aria muno ndo ria tiyo na ndunagitahika haiya njugaga atiriri kuria muno ona gukigua nda utuku ukaigua ndurakoma wega ukaigua nda ni irakwamba ukiagia na acidity ukagia na gas mundu agirirwo ni kuria tuirio tunini irio cia gukuigana tondu taru one thing nona mai maya turaria kwi mundu tanyua mai tau kwi hindi ya heho nduga he mai ni mahehu na no nyue mai warm ugakora mundu ucio na kioro ni ikaraga ona thiku ithatu atari athi kioro right kuri andu thaa ici matuite cai nimo mai tondu kwina heho ugakora mundu ucio cai uri aranyua ri tuge muthenya ri uranyua cai ikombe 4 no o gikombe gia cai ugekira cukari cigana 2 njikirite nyinyi muno koguo in a week ri ukoragwo ke poison atia ukoragwo nyuite cukari wigana atia na ici ni indo iria turaiga atiriri tugerie tutigane nacio tutigane nacio in a week ukoragwo nyuite cukari wigana atia haya the other thing is andu matiranyua mai na kwigwatia ati kwina heho mai no unyue mai warm andu matiendete mai na ni onaga ata mundu tanyua mai ni ukuona na athii kioro mathugumo make is a lot of yellowish tondu mena acidity nyingi muno na mathugumo macio ni maraika atia ni maranunga koguo the more you take water the more you flush out koguo twetekere tunyue mai right tutigane na cai okay dinaiga tutinagane na cai tondu cai ni tabangi koguo ungiaga kunyua ri ni ukurio ni mutu so what we'll do we minimize niguo angikonyua cai kombe 5 ri tunyue 2 sukari tugerie kunyihia na nona the more you take water ri mundu iguaga muhunu hindi ciothe koguo nduhutaga haya indo ingi tutariaga ri tutitikagira kuria vegetables boga twetekire turie maboga boga as in any green vegetables tutiriaga to ni utaraga uria boga kana uria thukuma riria tu urugite nyeni nigetha uria ngima na thukuma no meals icio theri ukameka gicua nwekira ki green vegetables any green vegetables tondu ciena fiber na ni ciraguteithia nginya no kahota guthi kioro na ciena vitamins cinacio iria cirateithia mundu tau no one taguo konita matundari ni turia na njira iri tagiriire ugakora ni uraria matunda maingi but still you lack vitamins ati urathi kugura dawa vitamins tondu nduri nacio cia kuigana cia gu supplement tondu ranyua cia kuigana simply because turia matunda uria tugutagiriire kwagire kurio atia riu urathukia githithika ndagukinya matunda twagirirwo ni kuriaga either kiroko wokira no urie matunda maku no ngiremwo ni kuria hindi iyo ri okorwo ti tau ndirathire handu gakora
ni wekira githani kia irio ni wekira meloni ni wekira kiria kingi ndwagirirwo ni gucitukania tondu wona waciria ri cithia cikabuthira mwiri tondu riu ri matunda maya waria ri ni mararemwo ni guthika magirirwo ni gukora empty stomach kwoguo no urire either 30 minutes before food or 30 minutes after food nigetha matunda macio magwika atia maguteithie na nikio wona mundu ni araria matunda maingi no bado ni aracaria supplement tondu matunda maria ria mathia makeka atia makabuthira mwiri kwoguo matiraguteithia kwoguo na ni kuri design ya kuria to kuria tu kugaga ati ni waria irio ni uriaga matunda njugaga atiriri mundu ari irio iria ciramuteithia ti urie machakura uhune no irio icio citire no ndu ciraguteithia kwoguo no ukorwo ni uriaga no itiguteithagia na nikio ringi ni uguo na mundu ni mutungu na ni riera ndari kindu na ndai na hinya ni mubebe tondu arari irio citaramuteithia in short ngaiga atiriri waria ukaria protein ta irio cia gikuyu ri ti kwihura ndirehura na ndiathurire nduike mugikuyu but I'm proud of being a Kikuyu but irio cia gikuyu ri they are energy giving food tondu riu ni ukuona irio citu ri cikoragwo cia gutuhe hinya mwiri ni mucere so turiaga na waru turiaga irio nyingi irio citaratuteithia ngaiga atiriri wona energy giving food ri ukaria just a small portion tondu irio ingi cigutigwo ri mwiri ukuci conserve like fat deposit na unaona fat deposit eno ri ni irathie igetura ugakorwo wina ki wina nda ithatu kana nda inya na moko manene na matairi na irio ici cito ici ngima waru githeri nicio tani ukuona mboco ri mboco is a protein but it's an organic protein mboco ni protein but it's an organic protein kwoguo twaria it has a lot of calories kwoguo twaria okorwo ni mboco ri just a small portion na tukaria vegetables nyingi mboco mboco cikatu irio cito ciothe I'm giving an example mboco manyeni na mucere nyeni mboco nyeni na mucere riu kiria ri githeri nyeni tonginyagia korwo any green vegetable mite any green vegetables just ugekira portion ino ni thani kwoguo cabbage ti boga ni boga ni green vegetable onokorwo ni white ugekira thani nuthu igakorwo i vegetables kanini gagakorwo geki protein protein kanini na starch carbohydrates niko just a small portion kanini muno gakima kanini muno gudi no karia ukahuna kuhuta kwi hakiri-ini ungikira wecirie wi muhutu ni ukuhuta kuhuta kwi hakiri-ini na taru korwo ni unyua mai ri ndukaigua kuhuta tondu mwiri already niki it's full koguo mai mundu aka space yo ya gwetereria kuhuta mundu aganyuaga mai ukanyua mai nigetha maka flash toxins but you said it's depending on which work ni wira uri kurutaga tondu gukira ningi riu mundu wa mwako akinyuagio mai mundu wa mwako no na ni arahuthira energy ri arahuthira ri ni nyingi kwoguo depend na wira wa mundu tondu mundu ria wi mjongo-ini ka mundu ria urari mari ni arahuthira hinya muingi kwoguo energy ria iroima mwiri ri ni nyingi kwoguo naria nyingi ri ni arahota gwika atia kumuhuthira kwoguo mwiri nduratigwo wiigiire wistoeire kiria kingi utigaga maguta maria mega mundu how long does it take kana hihi mundu nituonire ndariri cia kuga ndariri tucokere ringi ndariri cia kuonania wina uritu mukiru ni iriku utanathie thibitari ni ungorotaga no igwa ri wi utuku ndungimenya we ni urangorota no ni uthinikaga na kuhihia kuhihia ni uri thina wa kuhihia ukangorotera kimungorotere kiho ni urahuma muno ni uranogerera ukaigua tha ciothe wi munogu oko ni andu ingi ni maikwa makio ndiraturwo ni mahindi ndiraturwo ni maru ni ndiraturwo ni mugongo no tondu kiwiti giki ki iguru ri ni kira strain mahindi maku aya ni kunogerera kungorota na guthithina muno ukona nginya guku ugu ngukwira mundu ni akeukaga
no ukaga self esteem tondu nguo wekira oko ni ndokona wina gita kinene na ndwagirwo ni gukorwo wina nda nene tita riria ria tene toigatuo na mundu mutungu na nda nene ri by then tuoi mundu ucio ni mutongu fiu no it's no longer a sign ya gukorwo mundu mutongu ucio ukoragwo wi murimu mundu ni mirimu iriku irehanaga no uritu wa mwiri wi mathina maingi muno tombe tuge mundu no arware diabetic type 2 tondu maguta maria ma accumulataga on the torso area ri ino niyo ithina ndeno ya iguru ni ya irio na ni thiraga na ihenya muno tondu once wa limit urio raria ri ndeo ni thiraga na ihenya muno no ino ya thiri ni maguta makoragwo maregeire ki maregeirwe haha thi haya oko ni toguo ngukwiraga uhoro wa pressure ni tumikiha tuthia tugakiundera mikiha ino ya kundera ri koguo mwiri ni urahuthira ki ngoro ni rahura beyond uria yagirirwo ni kuhura ikigeria gweka atia go transfer thakame no kundu guothe haya arthritis ni yukaga ni undu wa woritu wa mwiri gwe cancer ciukaga ni undu wa woritu wa mwiri yes gwe cancer ciukaga ni undu wa woritu wa mwiri haya no ugie no damage liver itagwa atia na gikoyo higo ini higo liver liver ni no damage egete excess maguta higo then mundu mutungu muno ri conceiving yake ringi no irehe thina fertility turathi na mbere na kunyitanira na Dr. Nelly na turathi na mbere na gukorwo tukiuga tugithoma maundu megi urito na ni ndirakiona thiini wa Facebook page ni mwoka muitikite hau na ciuria nyingi muno tugicokereria ni gukorwo gitwira uria nyihagia urito muno ni ateithagiriria andu kunyihia urito wa nda ciao na ni athuri na atumia to atumia aika koguo ni gukorwo gitwira akoragwo giteithiriria andu kunyihia urito na njira iriku tondu ni akoragwo na njira yake ni akoragwo na thibitari yake na ni ateithiriria andu muno gukorwo makinyihia urito wao na andu aria mathiaga session ya mbere ni mahotaga gwikira nguo itekuhingikaga koguo ndugathie haraya nigetha gucokeria kiuria giaku Kameme TV muthigi wa ruriri ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ ndugathie haraya Orerorera Kameme TV. Mohoro maria maratukinyira ni ati mirurungano ni yumirite bururi-ini wothe tondu ng'ombe mburi thamaki na nguku ni irenda iheo kihoto giacio na njira ya gucokio haria ciagiriire thani-ini ciothe bururi-ini. Mirurungano iyo iretwo mirurungano ya gitoero yumirite tondu micii miingi thiini wa Kenya ni iraruga ngima muno igicokagiria ngatho mucamo mwega wa mutu wa Tupike Sifted Maize Meal no korwo ni nie ukuragia ingiuga ni mukumenyera geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu ngima ni Tupike. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers,
we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Everything up till now was just the beginning. Coming soon, Big Brother Niger Season 8. Mamwe maria tukuhariirie mohoro matũra-inĩ. Kundi cia gũtetera ihoto cia o mũndũ gũkĩrĩra borithi nĩ ũhũthĩri wa hinya mukiruku kũrĩ arũrũngani na kuga mathuthurio. Ni hawezi kuwa watoto wako unawachunga, unawaprotect, alafu watoto ya watu wengine unawabebesha mawe, unawapiganisha na polisi, unawafanyisha fujo. President William Ruto gutetera maabitha a borithi aria makoretwo making'ethanĩra na arũrũngani akiuga gũtirĩ mũndũ ũrĩ na rũtha rwa gũtharĩkĩra borithi. Minister wa Mai Alice Wahome kuga nĩ kũrabatara mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtangĩkĩra macira kuruhania tabarĩra cia maĩ amu nĩ mararehe ngarama nene. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Turacokereria ringi Kameme TV muthigi wa rurire njitagwo Ngĩcũa Kariuki ngwiraga wi mundu wa bata tiga gutindaga ukiinainio ni andu anga no waririe atia ngwiraga songa isonge kaveve kazoze hakuna kutambua nani ndakwirire muthenya omwe no me ukecambithia tondu ni wetigirire na andu aria othe mana kinyia maundu kana andu aria othe mana thie kundu maketika andu ni kwaga magire guthikiriria na kwaga gwikirwo guoya. Andu aingi muno aria maguthiururukiirie muno marorage ona kaba wage arata uikare otare gukira kugia arata agukuguoyohia. Andu aingi uthiaga kumera weciritie ni arata magagwikira guoya ti ati nigetha matirenda utuike heart kana matirenda ni maretigira ati ndukagie na gathina ni gugugucia thi nigetha ndugathie mbere yao. Koguo ungiona wina arata gicemba zat just move away ikara we wiki tondu mwisho nowe tugeta a failure muthuri uri eteaga mutumia uri eteaga riwini. Koguo no tugutonga thiini wa studio twina ndagitari aha unjathagata kiria etagwo Nelly na aratuthomithia horo wa uritu. Nelly tugithie break ni ugutwiraga horo wa mathina maria mundu agiaga ni undu wa uritu no ni ndirenda tuhiuke tondu ndirona mathaa maitu ni mathiete nigetha tuingire thiini wa uria uteithagiriria andu kunyihia uritu na njira iriku nigetha tuke thiini wa Facebook tondu kwina ciuria kiondo rita niguo tugucokia ciothe. Right, yes, andu ndimateithagiriria okay andu moka njuge tawe woka ngwirire ugetikagira nguhuthagire ni ndinaiga wi munoru you are looking very good no cio ni undu njugire. Haya wona watucerera ri he form mundu ihuragia form ino waihuria ri ni kwamba ihe about health yaku iri hana nigetha menye uria nguguthondeka. Right, koguo ri he woka ri he machine ukuranga inyonie weight yaku inyonie weight iria winayo ri ni ya mundu wa miaka igana tondu ringi ri no kwa wi wa miaka 20 no scale ino iraiga wi wa miaka 60 weight iria winayo ni ya mundu wa miaka 4. right, koguo wona wakinya ri no nginyagia ukinye hau inyonie nginya BMI yaku inyonie kana ni unyua mai ka ndunyuaga aya inyonie kana nginya ni unyuaga mai ndungihenia no ngumenya inyonie kana ni uria protein cia kuigana inyonie kana ni uraria protein cia kuigana yonanie nginya BMI ikuonania maundu maingi about you. Riu wona wakinya scale iyo ri niguo nguhota kumenya urabatara atia kana atia. So the first thing woka wona tuoya weight yaku na maundu maria mangiri he solution tugukuhaka kuria kwina thina. Mostly kuria atumia thina wa atumia ukoragwo winda na tairi ici ciena guku thutha na ciero
na moko na angĩ makagĩa kĩgorogaru ta kĩo hĩndĩ gĩtagwo ta kĩo hĩndĩ oguo ũrenda kuga so once woka wona twathima rĩ right solution iyo twakũhaka rĩ tũhakaga kũrĩa kwĩna thĩna koguo mũndũ no oke auge ndĩrenda gũthira nda ũthirie nda theri to concentrate ngina kũrĩa kwĩna thĩna no the first session ĩno rĩ ĩkorwo ya ku detoxify ndũrĩ kĩndũ ũranyua internally so what we'll do wona tuoya measurement ciaku na twakũhaka solution ĩno rĩ ĩgũteithia kũhingũra pores wona pores ciaku ciahingũka rĩ any toxins wĩnacio cikuma throughout the pores koguo tũgũkũ advice ũnyue maĩ maingĩ nigetha o flush out toxin iria wĩnacio mwĩrĩ he bandage tũgũkuoha nacio bandage ici citeithagia gũcontour kana gũshape mwĩrĩ in that thĩinĩ wa session ya mbere rĩ nĩ ũkũhota kũ lose 6 to 14 inches instantly all right yes instantly yes nĩ ũkũigua wahũtha we calm down okay coka wa ojohe na bandage yes kuria ndina thina tuge most of the times andu makorwo na manyama maya na nda na ciero na moko tuge ni ona ndirenda ciero ndirenda riu ringi nda no concentrate na nda yakwa to concentrate tu haria hena thina just on the problem areas only yes though bandage ici wohwo nacio ri kana solution ino wahakwo kuria kwina thina ri na wohona bandage ici cio ri ni citeithagia mwiri ukorwo wi more silkier no kaigwa wi more haya wauga atia ati wanjoha session ya mbere iria itekaga how long session ya mbere ri iguteki ithaa rimwe 1 hour within that 1 hour ri right ni ukuhota ku 6 to 14 inches instantly tondu nyamu iyo ina ki okay solution ino ri it's just natural clay from the Dead Sea right wona pores ciaku ciahingũka ri toxins iria wĩnacio mwĩrĩ cikaima nacio bandages icio kuohwo nacio ri citeithagia gũcontour kana gũshape mwĩrĩ so you lose inch wise uteaga tu kuria kwina thina so haha no ute atumia ni ungi mundu ni egute haha oko we munene guoko ni ugute inji 3 nda ni ugute inji cigana right riu tu wona twa calculate indo iria ciothe wateri ciguka 6 to 14 inches let me ask you tari wingiuka kwa ku ndagitari ri joy tape measure ndithime haha joke ujohe kimame idike urauga ni ukunjoha na Dead Sea clay 1 hour egithira thima gukorwo ni nyihite ni ugukorwo nyihite though wona we thima ri it's different than guthimite tondu riu ngiguthima ri ni uguikara we straight ni uguikara uguo nona measurement ciakwa ni different though we thima ri urathima winamirire koguo no kirugama scale toguo ndiruga atiriri ona nobe uguthima ria mbere tondu gugikorwo hana uguo yes uthime kia mbere riu twathima ri ndirigikuonagia right na wekira nguo ri you'll notice there's some change tondu ni magic iri ikoragwo ikihappen bandages they are special bandages cikoragwo cia gucontour kana gushape mwiri uyu tondu oko haha he kinyama gikugwite ri ni gitwikaga a bit firm riu nona uguo gigucuhite ni giatwika ki ni giatwika firm yes ukalose inch wise then within that first session ni ukuhota gwikira nguo ta ngirekirire na ni ukuhota ni ukuigua wahutha immediately ni ukuigua wahutha fiu ona ugithi ni ukuigua there is something na nguo ĩrĩa ũgũcenjia ri nguo ĩrĩa ũgũkĩte nayo wekĩra ri ni ukuigua ni yaregera ndugakene uguo muno tondu na kilo icio wongereire ndwaciongereire na muthenya ũmwe it has taken you time to be the person that you are now koguo within the first session ri uluzagi inches not weight wise inch wise not weight wise right weight wise you are what you eat koguo riu tiga kundora uru riu koguo wona session ya mbere ri ni ukuigua ni wanyiha haya then after the first session ri maguta maria wina mo ri ndwamagire na muthenya umwe ngwirire witikire tu nguhuthire witikire tu nguhuthire ati na thina ona riria ringi ndonjuragia haya umuthi ndakihoya na gitio ureke nguhuthire then tweka first session ya detox ri ni tuku need ku break maguta maria winamo tondu tari ni ngikuhutia ona ngikuhutia oguo ona ngikorora ngurore guoko oguo kana ngurore kiero oguo ri mundu akoragwo na dimples mwiri ucio ti smooth mundu akwa hana icungwa tondu wa maguta maria winamo koguo he machine tuhuthagira itagwo cavitation machine ino ri tumitwaraga towards the groins ni ngikuhura ri ngitwarithia machine ri njigua tari tumahiga twikuo no thutha wa session ya kere ya gatatu ni kuigua nyama higa macio ni marathi magikaga atia ni marathi magithiraga na maguta maya maima na njira ya kioro koguo ona wathi kioro ri ni urionaga tari eria ntoraruta yes
Oh my. Ukuona tari elia Antoni ukuona yellow no nginyagia urore kioro giaku uria kihana nigetha hote kumenya nda yaku uri ihana ruona twa break maguta macio ri makaima na njira ya kioro then you uka lose inches. That is the second session. Yes. Uka lose inch wise and weight wise. Right. Yes. Ruona twa break maguta macio ri ni tuko need ku farm mwiri nigetha ndukaregere tondu ni kaba ukorwo wi munene na wina mwiri farm gukira ukorwo wi muceke na wina mwiri ubli. Yes. So the second session, the first session near bandage. Yes. The second session near cavitation. Iyo ya gushina maguta maumethini wa gothi. The third one near go farm. Ne tuthia tugicenjanagia breaking and farming. Tondu teno ya ku detoxify ri ikago 7 to 10 days apart. Tondu we meka tha ici igukorwo kiruta wira mwiri-ini waku 3 to 4 more days. Koguo kirio gwika ni unywe wikare ukinyua mai nigetha uteithie gwika atia ku flash toxins ici. Come through. Ndenda kunyita. First session ni bandaging, second session ni cavitation, yes. Third session ni toning. Yes. Iyo toning wikaga atia? Toning iyo ri he machine tuhuthagira. Machine iyo itagwo slimline. Iteithagia ku exercise mwiri na gu stimulate nerves. Tukametukania na igi itagwo pressotherapy. Right. Pressotherapy ri ikoragwo ya guteithia on lymphatic drainage. Lymphatic drainage. Yes. Ugo ni kuga atia? Ni kuruteithia kuruta giko. Okay. Yes. Na ni teithagia mundu angiko ni mundu raturwo ni handu ri machine kiu warmth ikoragwo nakio igateithia ni tari guku massage na guku mugongo-ini na kuria kuratura. All those sessions, is there a painful session between them? Okay, it's a bit uncomfortable. You see, we have to be very sincere. Tondu tari ino ya tingling ri ikianjiriria ri ni ukuigua tinglings. Then waikara hanini ri ukamenyera ndiri na ruo. Then ino ya cavitation kuria kwina magutari ukimatwarithi ukigeria kuma break down ri mundu ni igua it's a bit uncomfortable. It's not hurting but it's a bit uncomfortable. No maguta macio maya yukari, that is it. Tondu nae ni urikena kuona wina mwiri utari naki utahana icungwa. Yes. How long does it take? How many sessions does one person take? Kana mundu okaga maita maigana kana kuringanaga na kimo? Kuringanaga ni ukuona kwi mundu guka na kilo igana ria kindu 80 90 depend on how you are. Then ri ona twaka maundu macio ona ungithie uthinjwo wa ngeci urege kurora uria uraria ni wira wa tuhu. Koguo na you see you can't spend your lifetime at my place. Yeah. Koguo ne no nginyagia ngufundithia uria wagirirwo ni kuria nigetha hote ku maintain kiria wa achieve. So kuria, the first thing after the first session of bandaging ni kuira mundu kiria ririaga. No nginyagia advice mundu murire wake no horo wa nginya kunyua mai, uhoro wa kuria matunda na to nginyagia uthiugure itunda riria ria goro. Itunda riria ri in season no rio kuria. Tondu ni rauteithia nginya ngothi yako. Koguo hatire na excuse ya kwa kuria wega. Gutire hatire na excuse ya kwaga kuria wega. Yeah. So gukuri hindi waugite mundu andu aria me uritu ni maruzagi na ihenya gukira andu aria ahuthu. Yes. What were you meaning? Tari mundu mutungu muno ri ni akona maguta maingi, a lot of fat deposits. Yeah. Koguo riria atinirio nginya murire wake ri niona mundu ucio ni ara drop na ihenya tondu anoretio niki ni maguta ni irio. Why? Oh, okay. Okay, tondu ena ruguta ruingi ucio ni ahuaga na ihenya. No ndu fani ni ukufind arume ni mekaga wega gukira atumia. Why? Tondu riu nona arume matikoragwo magereire process iria tukoragwo tugereire ta kugia ciana na matire na hormones iria matire na hormonal imbalance. Koguo arume ni mateaga na ihenya gukira atumia. What are some of tondu tari ndina client who have done very well actually nginya ngakena tondu tari ndiramwirire atiriri sukari wake ni stabilizete. So ndiramwirire uthie kwi ndagitari nigetha nyiherio ki anyiherio dawa iria nyuaga. Right. Tondu riu sukari wake ni stabilizete. Yes. It feels nice. It feels nice. Ugire, how long does it take for one to see tangible kana kuona ugaruruku uroneka nginya ni andu riu? Okay, kenjugi atiriri within the first week ri deno ya iguru ikoragwo completely gone. Right. Deno ya iguru ikoragwo ithirite completely, as in ona nguo client yakira nguo ri ukone hana ki
takamuhuko kake kakangalu. Terasa. Within the first week, right. Ni ugokoro tete, okay, the first 2 weeks ni ugokoro ke lose a kilo every day. Right. Wow. Yes, within the first week. Though the first week ni ugwika wega muno, then the second week he handu hegukinya mwiri ukinye plateau. That is do lose kilos, but inch wise you are still getting smaller. Right. Nige hakinye handu nacio cianjie guthie. Right, depending on the sessions. On the sessions, yes. Disadvantages kana uritu wa wira wanyu ukoragwo hana ukoragwo iriku. Okay, uritu ri mundu tawe ri eke nguhuthire ngwirire witikire nguhuthire no ngie no ria haturagia tondu na ndwajuragia. Amuthe ndina gitio ni ndirakuria. Haya, mundu tawe ri you can be a stubborn person. Tondu ni uguka uje neli ndirenda kuigana tawe. Na rucio kwani we ndakari. Kwe andu mokaga with an intention of a single day a flat you. Yeah. Ndwarire irio muthenya umwe ukiballoon. It has taken you time ukaria nigetha ukinye ki hari ukinyite. Koguo kuri andu mokaga mundu arenda kuigana tawe within a day or within a week. It's not possible. Ni ngoragwo na andu ta. Ru athie agatiganiria ona ndaraigana tawe. Okay, ni nginyiraga mundu muno nigetha ngamenya uri urathi na mbere. Then other than the diet turaheana ni tukoragwo na some Ayurvedic medicine. Ici cikoragwo cia guteithia gukurura giko kiria ki in the big intestines. So we swallow. Yes. Tondu tariu machine ino irahura maguta maria me under the skin. No giko kiria giku thiini no ni guteithia gwika atia gukurura na nikio na at least muthenya wa mbere ni uguthikio rutando igiri tondu wina giko kingi muno how did I take you ko ndiri wahegata ko ndingitikia mundu ena giko yes kiro giko gikarite ha tuhana riri no ria mburi imiragio mara uguo niguo tuhana tukona giko githemba kiu to uri hande ati ndangikugana uri we muthaka uri ohana nyanya no ni tugire twitikire we muthaka muno wa ngeci tuge tawe we ndagitari we muthaka muno wa ngeci but unginywa ndawa yo ri uthaka uyu ndiragana ri ndungitikia giko kirio raruta na nikio wigua mundu ni ima hau nja ni agwa na ni athira ukaiga atiriri githe tutiuma nake na ndaima handu niki kiria kiothe tukoragwo twakiumire kiria tuhithite thiini witu koguo kwina Ayurvedic kwina tablets yes na kwina riu nao practically maundu maria ureka yes na ndieri andu atiriri ndietikagira ici cia Ayurvedic ri ndiheaga mundu ati nguhe ndawa ngwenderie ndawa uthii ukanyue ni nyenda ku follow client ciakwa with treatment ni nigetha ngamenya uria reka atia uria urathie na mbere. Yes. Turathie na mbere na kunyitanira na Dr. Nelly reke tucokie ciuria igiri kana ithatu tondu joy producer hakuhi gutwira mathaa maitu ni mathira thiini wa Facebook page yakwa ungienda kunumirira njitagwo Wangicua Kariuki na no utengere hau na ihenya nigetha unjurie kiuria. Facebook page yakwa njitagwo Wangicua Kariuki utengere na ihenya nigetha unjurie kiuria ona no ukorwo kinyitanira na ni thiini wa kindu gitagwo Instagram njitagwo Wangici the brand. Mundu uratwira ese Kinuthia ni aratwira kuma kuria gwitu gwake na Ngofu Nyandarua account. Thank you kama wathariki na Wangui agakiuga kiuria Wangici kiu Miri Wangici akaroria tiri I'm 96 kilos vile nimeongezeka sijui and I really wish to be at least 70 kilograms though it's not easy. What should I do? Mundu gwitwo Mash Wanya akiuga ni ndirenda kilo na ari 10 tondu ni nyihire muno ni ukumera uria megwika. Nie Sara Githukura uga ni atia ingika atia muthuri wakwa anyihie nda tondu riria turagika maundu maria magutengera nigetha tuone kamuti mundu ahutie rurigi ni undu wa maundu matiganite hena ni ahomaga muno na agatheka we Sara Githuku we ndi muthuri wakwa haya twambere tucoke icio kia mbere ndugicoke nduguthikagiriria haya kia mbere tucokerie uyu watu ambiriria nake ni urarehe mathekania muthuri wake
haya riu ri kenjuge atiriri ukute kiro icio ka kunyihia ndari ti gaka ni gathabari mundu atangithie wika na nikio ndi hau tondu ta riu ri kwi mundu ngirutira ati ni arithia gutengera wathi gutengera no wega ni uracina ki maguta no nayo wathi uikara thi nduramenya uri ureka atia wagirirwo ni kuria na mundu e munene muno ni endaga results cia na ihenya right no ta uria mundu athiaga gym wathie gym ri ura build muscles yet do break ite maguta no nginyagia twambe tucine maguta maya tutana build muscles tondu riu ri maguta maku mari oho na no wathi wa build muscles na nikio wakinyara tiriri uiguo orakarite tondu hakunyihia wona ni kuongerera urongerera koguo no nginyagia uke to break maguta maya na cavitation nigetha wiki atia maguta mambe tumatwe kure na maime. Right. Koguo muthuri wake ena chance cia kunyihia nda. No nginya gutire mundu tanginyiha. Right. As long as kindu kiria kia bata kinene ri ni mundu gukorwo na willpower. Tondu wangecitaru ungijererwo muthi rucio ukore ni utete kilo 2 ni ugakena. Ona ingikwira rucio he andu turathi kuria nyeki no kanjira he hana cirari he na nyeki thaka. At least to get motivated. Wanyaga Grace Haroriet, apart from tummy work, how else can I reduce my tummy bila kupunguza hips and nyash? Now ujue I do take na nimeona guo by the way I do take ginger and lemon water every day 2 to 3 liters mai ni mega ni mateithagia ona kunina uritu wa mwiri tondu riria wanyua mai ri ni uiguaga wi muhunu koguo nduriaga irio nyi no murire wake uhana atia riri ikara kuria thi kuria ri eto mundu ni agukwira atiriri araria tu irio tunini no ona irio iria arakwira ni nyinyi ri mandungitikia niguo ndungitikia koguo ndinjire ndimwire atiriri angiko no ahote kunyona anyone but meantime ri abe anyihie carbohydrates akaria just a small portion and a lot of vegetables netikire kunywa mai right mili kama urugate what is the best weight for an adult I'm always 50 kilograms and the doctor says is not good riu no nginyagia tumenye uraihu utwaranaga uraihu wa mundu twaranaga na uritu wa mwiri na nikio igwa macini ino ndakwira atiriri wona wakinya ni kunjira atiriri wina uritu wiganona na height yaku iganona no wagirirwo ni gukona kilo ciganona. Advise people who just delivered atumia aria magite ciana, how long does it take for them to reduce and what will they do and when should they be worried magiambiriria kumaka niki nikiro ri ni undu wa kilo ciao? Eke tuge atiriri kwi mundu andu magia ciana ri ni turiaga gukira uria twagiriire ukaiga uraria nigetha wiki atia ugie iria no tari na iria nduri iria koguo na portions cia irio tukageria guthi ukari irio cia kuiganira oko ni ucuru uyu turanyua ri ati nigetha uri ngiairwo ni mami wanyu ni dinarega ni ukunyua no ndwagirirwo ni kunyua ati mutungi mugima nigetha wiki atia ati ugie iria oko ni njahi cio ri they are strong ni irio njega ni protein but uri portion no karia vegetables nyingi ukaria irio cia kuhuna no tiko over ti kwihuniriria nigetha ukorwo wina ki nigetha ukorwo wina iria koguo oi no ni kumina maizo uria turaria mundu atekagi how long nigetha umenye ri weight ino ni ndirathira tondu ni kuri weight ya uritu inyihagia dinanyita kiro ithe mundu da agia mwana amwe ni manene haka kwina water retention kwina maundu mangi ndaci cicokaga for how long na hihi mwana wagiria gutwika worried mwana ena miaka igana kuma mieri 6 okorwo nduri wacokana mieri 6 ni meiganu twegwe kurikia juria uri okwenda kunjira ndenda gukuria tiriri marihi ni mabacirire kana mundu murigiti ucio waku uguthie kahinda kaigana atia? Nguga atiriri ni willpower ya mundu tondu tariu wangeci ndungieterera ati nda yaku inenehe ugie na diabetic type 2 uturi unyuaga dawa muturire-ini waku nona ni wakuhihia muturire waku koguo it's the willpower wona woka mundu wa muonari ni ukuhota kumwira atiri urabatara no wakahinda kaigana atia because by the end of the day ni gikeno giaku nae kuona mundu ucio ni acenjia andu akuongerera uritu ni aingi muno na ni maroria mekuongerera uritu atia? Mundu urenda kuongerera uritu depend metabolism kwi andu me metabolism ya na ihenya
Kwoguo ingira mundu uri urenda kuongerera uritu irio ici ndiragiria andu carbohydrates na fast foods ri magerie kuria muno irio iria starateithia mwiri ni tondu metabolism yao ni very fast. It's very fast. Yes. Na no kwa mundu toci athia kioro maita meri ina di niguo. Yes. Right. Kwoguo magerie kuria irio ici tungikuona atia ndagitari parting shot mundu uri ungienda kunyona ngoragwo Hurlingham handu hetagwo Chakakot. Kwoguo mundu umite tauni eguthi Kencom oe bus number 46 aimire handu hetagwo Chaka ni ekuona gate ya black yandikitwo na white Chakakot aigire ku office number 4 namba ciakwa cia thimu ni 0722 874 317 jokere ringi ni 0722 874 317. Right, shokera ringi turikie. Mundu uri ungienda guka gutuona athie tauni mundu tai na means ciake wona wathi tauni ni ukuoya ngari number 46 iria cithia Kawangware aigirwo Chaka ni gucoka kindu makinya matatu na thutha hena bengi hau yetagwo KCB kwoguo we are right opposite the KCB ni ekuona gate ya black yandikitwo na white Chakakot twiku office number 4 namba ciakwa cia thimu ni 0722 874 317 0722 874 317. Thank you, Daktari. May the Lord bless you. It was nice meeting you. Geithia andu akwanyu mwacoka na kanitha wa kwanyu. Ni ngumageithia muno. Thank you. Ni ndacokia ngatho ona kuonana nawe na ndona no guthakara rathakara. You are looking very nice. Haya, wega unjigigiro gacoka ukangenia. Aya, ni twarikie na Dr. Nelly wa Mustelin kuria koragwo agiteithiriria andu gukorwo makinyihanyihia uritu wa mwiri na nigetha ndukanagikore thina-ini riria uritu ukingihire. Show ino ikoragwo ihaririirio ni J Mushai niwe akoragwo producer na ke director akoragwo mundu gwitwo Chamo na nginyagia kiumia giukite Ngai witu akurathima ndukanaire na ndukanemene na no tugutonga oma in the mighty name of Jesus Christ. Ni undu wa guthii na mbere na kwaraniria nawe thini wa Facebook yakwa njitagwo Wangeshi wa Kariuki kana thii thini wa Instagram njitagwo Wangeshi the brand tuthii na mbere na kwaria kiumia giki giukite. Believe and have faith ati maundu maria mothe uri hutagia ni mari theremaga tondu wi mwana wa muthamaki Jesu Kristo niwe muhonokia witu nginyagia kiumia. Adios amigos. Thank you. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga star 811 star 631 hash. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni buy nduthi yangu. We, nataka pesa ya kujenga kibanda yangu.
Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi, logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu dhahabu. Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank.